Gwa kahinda ka mĩeri yerekeire ĩtandatũ arutwo makoretwo marĩ mĩciĩ-inĩ kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa kĩng'ũki gĩa Covid-19, ũndũ ũrĩa wacũngĩrire macukuru kũhingwo na ithenya-inĩ rĩu arutwo makĩhinyĩrĩrio gũtwarithia na mbere mathomo mao kũhĩtũkĩra ng'enda cia ũkinyanĩria hamwe na nyũmba cia mohoro. O na kũrĩ ũguo ti arutwo othe makoretwo na ũhoti wa gũtwarithia mathomo mao na mbere. Mwena wa Kagũndũ-inĩ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ arutwo a yunivasĩtĩ nĩ merutĩire gũthomithia arutwo a cukuru cia cekondarĩ na cia mũthingi kuma itũũra-inĩ rĩu. Nĩ ngoretwo ngĩona arutwo nĩ tũramateithia mũno tondũ rĩrĩa me busy matirakorwo makĩtonyithania kana makĩingĩrithania na maũndũ marĩa matangĩmateithia mũtũrĩre-inĩ. Anake acio na airĩtu makoretwo magĩcokanĩrĩria ciana handũ hamwe na haramu nĩguo mahote gũthingata mawatho ma thirikari na kũrĩa mambĩkaga mĩhang'o ya gũtigĩrĩra arutwo aya matinatigwo na thutha kĩmathomo. Rĩu ithuĩ twĩ ta yuthi arĩa marona gabere rĩ, na arĩa mena wendi mwega wa itũra rĩrĩ ritũ rĩ, tũkĩrana no tũhe society, we can give the society back what we have. Oho arimũ aya nĩ magĩaga na ihinda rĩa kwarĩria arutwo aya ĩrĩ njĩra ya kũmarũnga mĩtugo. Nĩ tũratwarana wega mũno na arutwo aitũ tondũ ĩno nĩ peer teaching, nĩ ũragĩa na time nene na time njega ya kũ interact na student waku. Mwena-inĩ wao arutwo maugĩte atĩ mathomo maya nĩ mamateithĩtie hanene, rĩu makiuga atĩ matirĩ na guoya o wothe wa gũikarĩra kĩgeranio kĩa mũico wa mwaka. Tũkenete mũno tondũ kwĩ tondũ gwĩ subject tũtaranyitaga na thaa ici nĩ tũranyita, ta niĩ ndiranyitaga mathabu. Kuma mweri wa ĩtatũ nĩ matũteithĩtie mũno nĩ ũndũ ũrĩa tũrarĩ mbere, ta rĩu tũtiathomete mũno, rĩu nĩ tũthiaga na mbere na kĩrĩa na syllabus. Ona kũhana oro ũguo arutani aya a kwĩrutĩra maugĩte atĩ nĩ makoretwo magĩtũngana na mathĩna kondo rita. Eunice Ndung'u mũtumia wa wendi mwega akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩrũmu kũrĩ arimũ aya kuona nĩwe ũmateithagĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ igeranio nĩ ciacabithio wega. Ndingĩhota ona gũchanjithia nĩguo mwana wakwa agĩke research ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa mathomo maya ma online. Koguo no ingĩenda thirikari hau ĩrore mũno ũhoro wĩgiĩ thitima, gũkũ nĩ twenjeirwo itugĩ. Aciari mwena-inĩ wao nĩ makenereire ikinya rĩrĩ, mwena-inĩ wa arimũ aya nĩ mahoete thirikari kũmandĩka wĩra. No tũhoe tondũ ithuĩ tũrĩ arimũ, ta niĩ thomeire Bachelor of Education Science, thomithagia Math Chem. No twĩhoe gwĩ thirikari, mangĩgĩa kanya rĩ, matũririkane nĩgetha rĩrĩ tũhote kũnyitĩra society tondũ nĩ twĩrutĩire mũno. Koguo ingĩoya thirikari gwĩkinya kwandĩkanwo rĩ, ta aya marerutĩra make volunteer gũteithia ciana citũ, tondũ ũyũ nurse nĩ ekũhota kwĩra mũirĩtu ũyũ ũrĩa gũikaraga ũũ, nake ũyũ wa veterinary athiĩ mũciĩ ũcio megũthiĩte kũrora ciana nĩ ekwĩra mũciari ng'ombe ĩroragwo ũũ. Mũbango wa thirikari wa gũthingatithia arutani gũthomithĩria ciana matũũra-inĩ wonekanire ka ũtangĩhotekeka, ĩndĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kuma matũũra-inĩ ma Kagũndũ-inĩ na Gaicanjirũ nĩ mahotithĩtie mũbango ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mohigia arutwo a matũũra macio kĩmathomo. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Gathige wondi-inĩ ya Kagũndũ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge ya Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gĩtaũ.